thirikari ya Kenya nä ronire vision itũ nĩ viable na marona nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũhingũra the very first community bank ĩmbĩcĩtwo in a rural setting tondũ headquarter itũ gũkorwo gũkũ tũrĩ. This building ĩtagwo Eastern Mall nĩ ya kũria Kangari na gũkũ nĩkuo headquarter ya Bengi gũkorwo, gũkũ nĩkuo branch ya mbere ĩgũkorwo. Nĩ tũĩ atĩ thĩinĩ wa Agenda 4 industrialization and manufacturing is one of the pillars in the agenda for the current government, na twĩna kĩoneki kĩnene mũno tondũ Kangari is a major market na nĩ ũndũ woguo ĩno ti bengi atĩ ya mũndũ mũnini, nĩ ya andũ othe, mũndũ mũnini, mũnene, na gũtirĩ mũndũ ũtagũkorwo ena kamweke ga kwanandũra biacara yake kũhũthĩra bengi ĩno itũ. Na tũtiagĩrĩirwo nĩ kuona atĩ gũkũ nĩ gĩcagi-inĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩona atĩ o harĩa handũ hothe mũndũ wothe arĩ tũmũhotithie through financial inclusion kũhũthĩra bengi ĩno itũ nĩgetha cioneki iria ciothe enacio, angorwo nĩ cia ũrĩmi kana nĩ cia industrialization o kĩganda kĩrĩa gĩothe ũngĩanjĩrĩria tũgũteithĩrĩrie, tũnyitane moko, we work together. Tuna finance also wakulima wa rejareja kama mboga, kama vitunguu, na tunataka kupeleka Kangari to the next level. Na vile nimesema pia, unajua industrialization or value add ya product ndio muhimu sana, na kwa hivyo tukiboost hii maziwa tunataka waanze small industries kama kutengeneza cheese, kama kutengeneza yogurt even at domestic level kwa manyumba zao, and then tuweze kuwasaidia kupata markets we are looking for other partners